Kwambĩrĩria nĩ ndakũgeithia ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru-inĩ ya Thabatũ, harĩa kahinda ka mĩaka ĩigana ũna tũkoretwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Mweri ũyũ wa Mũgaa nĩguo January, mweri wa Mũratho nĩguo February, mweri wa Kĩhu nĩguo mweri wa gatatũ wa March, mwaka wa 2026. Tũrathoma ũhoro wĩgiĩ kũnyitithania igũrũ na thĩ, Kristo thĩinĩ wa Filipi na Kolosai. Kũnyitithania igũrũ na thĩ, Kristo thĩinĩ wa Filipi na Kolosai. Ĩno nĩ lesson ya 4, na kĩogo kĩa lesson ĩno ya 4 nĩ ũrũmwe kũgerera wĩnyihia. Ũrũmwe kũgerera wĩnyihia. Ĩyo nĩyo lesson ĩrathomwo tarĩki 17 January nginya tarĩki 23 mwaka wa 2026. Mũthomi ũrĩa tũmenyerete nĩ Mũgambo wa Esther Wanjikũ, na mũtabarĩri nĩ Mũratho wa Mũgane. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Thengiũ Ngai witũ nĩ gũtũkinyĩria kahinda gaka, mwaka ũyũ mwerũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Rĩtwa lesson ya 4 tũgũkũthaitha ũkorwo na ithuĩ, tũitĩrĩrie Roho waku mũthiro tũtongorie o mũndũ harĩa arĩ, mũhe ũthikĩrĩria mwega, mũrathime na ũigue mahoya make twahoya. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 17 mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ ũrũmwe kũgerera wĩnyihia. Ũrũmwe kũgerera wĩnyihia. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Afilipi 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 8, Jeremia 17 mũhari wa 9, Afilipi 4 mũhari wa 8, Akorinitho wa mbere 8 mũhari wa 2, Aroma 8 mũhari wa 3, na Ahibirania 2 kuma mũhari wa 14 nginya wa 18. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũririkana tũgũthoma Afilipi 2 mũhari wa 2, ugaga atĩrĩrĩ: ndamũthaitha mũtũmage gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre nĩ ũndũ wanyu gũkoragwo mwĩna meciria mamwe, mũnyitanĩire wendo oro ũmwe na mwĩ kĩndũ kĩmwe muoyo-inĩ na meciria-inĩ. Mũthikĩrĩria, ũrũmwe nĩ hinya, no kũmenya ũma ti ũndũ ũmwe na kũwĩka. Ithuothe nĩ tũremagwo rĩmwe thengia ya mageria maitũ marĩa mega mũno ma ũrũmwe. Na nĩkĩo Paũlũ agĩthiĩ na mbere kwandĩkĩra Afilipi endaga makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe na meciria mamwe. Paũlũ nĩ aheanaga bata wa ũrũmwe ũrutani-inĩ na mũhiano-inĩ wa Jesũ. Nĩ ũhoro tuonaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩothe na makĩria marũa-inĩ. Kĩhumo gĩa kwamũkana gũkũ thĩ kĩaumanĩte na mwĩtĩo na nyota ya gĩturwa na hinya ya mũraika ũmwe wa matu-inĩ, ũndũ ũrĩa watambire na ihenya ona kũrĩ na kũndũ kwega gwa gũikara. Na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Isaia 14 kuma mũhari wa 12 nginya wa 14. Nĩ wacokire ũkĩingĩra Edeni kũgerera kwaga kũiganĩra o ta kũu kwĩgiĩ mawatho marĩa Ngai aheanĩte na rĩrirĩria rĩa kwambatĩra gĩturwa kĩnene gũkĩra kĩrĩa Ngai athondekete, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 6. Kiumia gĩkĩ tũkũrora mũthingi wa Bibilia wa ũrũmwe thĩinĩ wa kanitha, tũkĩrongoreria makĩria ũcamba wa kũgegania wa Jesũ, morutani marĩa tũngĩruta kuma kũrĩ kũmũrongoreria na ũrĩa tũngĩkũra tũtuĩke take makĩria. Ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Jumapili, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 18 mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ kwamũkana kwa Filipi. Kwamũkana kwa Filipi. Tũgũthoma Afilipi 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3, tũcokie ciũria ici. Nĩ maũndũ marĩkũ monekaga ta macũngĩrĩirie kwamũkana thĩinĩ wa kanitha? Paũlũ aheanaga kĩhonia kĩrĩkũ? Nĩtũthome ibuku rĩa Afilipi 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3. Riugaga atĩrĩrĩ: mũngĩkorwo mũrĩ na ũndũ o wothe wa kũũmanĩrĩria umanĩte na ũrĩa mũnyitithanĩtio na Kristo, kana ũndũ o wothe wa kũhoorerania umanĩte na wendani wake, ona kana wa kũgĩa na ngwatanĩro o yothe yumanĩte na Roho, ona kana ũhoro o wothe wa gũcayanĩra na wa kũiguanĩra tha umanĩte na Kristo-rĩ, gĩtũmagei gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre kũna nĩ ũndũ wa gũtũũra mũrĩ a mwĩcirĩrie oro ũmwe na mwendaine na wendani o ũmwe,
na mũrĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa roho ona meciria. Mũtikaneke ũndũ mũkĩenda kwĩguna inyuĩ ene, ona kana nĩ ũndũ wa kwĩgatha. No ikaragai mwĩnyihĩtie, o mũndũ agatuaga mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mwega makĩria yake mwene. Mũthikĩrĩria, no nginya ũkorwo warĩ ũndũ mũritũ kũrĩ Paũlũ kuona kanitha ũrĩa ambĩrĩirie nendete mũno ũiyũire haro na ũkĩninwo nĩ ngũĩ. Nĩ ahũthagĩra rũthiomi rũritũ gũtarĩria mathĩna maya. Kuuga gwĩka maũndũ ma kwĩguna gũtaũraga kiugo eritheia gĩa Kĩyunani kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo hau kabere thĩinĩ wa Afilipi 1:16, akĩaria ũhoro wa arĩa marĩ Roma mekaga maũndũ ma kwĩguna mũgarũ na Paũlũ, arĩa mendaga kwĩyambararia o ene handũ ha gũtwarithia wĩra wa Kristo na mbere. Gwĩka maũndũ ma kwĩguna nĩ ũmwe wa mawĩra ma mwĩrĩ tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Galatia 5:20, na o ta ũrĩa Jakubu augaga, nĩ gũkorwo harĩa harĩ na ũiru na ũhoro wa kwenda kwĩyambatĩria-rĩ, hau nĩho hakoragwo na ngũĩ ciothe cia waganu. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Jakubu 3:16. Kiugo gĩa Kĩyunani kĩa mwĩtĩo kĩhũthĩrĩtwo tu haha thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, no nĩ kĩonekaga mathomo-inĩ mangĩ ma nja wa Bibilia gĩkĩonania mwĩyũngũrũrio, kwĩyambararia gwa tũhũ na mũndũ gwĩtũgĩria mũno. Paũlũ nĩ ahũthagĩra kiugo gĩkuhĩrĩirie gĩkĩ agĩkũũma Agalatia. Augaga atĩrĩrĩ, rekei tũtige gwĩtĩĩa na kũgitana ona kũiguanĩra ũiru. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Galatia 5:26. Rora ihonia iria Paũlũ aheanĩte cia mathĩna maya. Kĩhonia kĩa mbere nĩ kũiganĩra harĩ Kristo. Paũlũ nĩ acokaga akahũthĩra mũhiano wa Kristo we mwene wa gũtuongerera hinya. Kĩhonia gĩa kerĩ nĩ ũhoreru wa wendo. Jesũ nĩ aguũranagĩria wendo wa Ngai na agatwatha endanai o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete thĩinĩ wa Johana 15:12. Kĩhonia gĩa gatatũ nĩ ngwatanĩro na Roho. Gũkorwo ho kwa Roho Mũtheru nĩ kũrehaga ngwatanĩro ya hakuhĩ na Mũkristiano ta ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa kanitha ya tene, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Atũmwo 2:42, na tũkũũringithania na Akorinitho wa kerĩ 13:14. Ugaga atĩrĩrĩ, wega wa Mwathani Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroikaraga na inyuĩ inyuothe. Kĩhonia kĩa inya nĩ wendani. Tuonaga mũtugo ũyũ wa ũngai kaingĩ ũkĩrutithio wĩra ũtũũro-inĩ wa Kristo, na tũkũrora ũhoro ũyũ icigo-inĩ ici. Mathayo 9:36 kauga atĩrĩ, na rĩrĩa onire ũrĩa kĩrĩndĩ kĩu kĩaiganaga agĩkĩiguĩra tha tondũ kĩarĩ gĩthĩnĩku na gĩkaga ũteithio, ta ng'ondu itarĩ na mũrĩithi. Narĩo ibuku rĩa Mathayo 20:34 ukauga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩmaiguĩra tha akĩmahutia maitho, na kahinda o kau makĩambĩrĩria kuona makĩmũrũmĩrĩra. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Mariko 1:41 ugaga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩringwo nĩ tha nyingĩ, agĩtambũrũkia guoko gwake akĩhutia mũndũ ũcio, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ngwenda, therio. Wendani nĩ ũtaarĩirio ngerekano-inĩ cia Mũsamaria mwega thĩinĩ wa Luka 10:33 na ya mwanake ũrĩa worĩte thĩinĩ wa Luka 15:20. Kĩhonia gĩa gatano nĩ tha. Mũtugo ũyũ ũrĩa wonanirio nĩ Jesũ wagĩrĩirwo nĩ kuonanio mĩtũũrĩre-inĩ ya arũmĩrĩri ake, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Luka 6:36. Kĩhonia gĩa gatandatũ nĩ gũkorwo na mwĩcirĩrie ũhanaine na wendani ũmwe na meciria mamwe. Kaĩ nĩ mbica ya magegania-ĩ! Nĩ ũndũ wĩ hinya kũhũra mbica ũrĩa Paũlũ angĩatĩtĩrithirie bata wa ũrũmwe na hinya makĩria. O ta ũrĩa Paũlũ ekuuga, meciria marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo namo marĩ ona Kristo Jesũ, tũrĩa andĩkĩte thĩinĩ wa Afilipi 2:5. Ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa mbere kana Januari 19, mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ kĩhumo kĩa ũrũmwe. Kĩhumo kĩa ũrũmwe. Wĩcirie makĩria igũrũ wa Paũlũ gũtĩtĩrithia ũrũmwe thĩinĩ wa Afilipi 2:2
akiuga ũndũ ũmwe na njĩra inya itiganĩte. Ningĩ rora ũrĩa arongoragĩria meciria na maũigui. Rĩrĩa atongoria a ndini matĩtĩrithagia mĩtugo ya nanja, Jesũ arongoragĩria meciria na maũigui maitũ. Kwa mũhiano, mwathi ũrĩa mwĩthĩ warĩ mũtongu augire nĩ atũire athĩkĩire maathani. Ĩndĩ na kũmwĩra endie kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo akĩhe athĩni na amũrũmĩrĩre, Jesũ nĩageririe wendo wake wa indo cia gũkũ thĩ. Ningĩ nĩaugire nĩ kĩrĩa kiumaga ngoro kana meciria gĩthahagia mũndũ. Augĩte atĩrĩ, nĩ ũndũ ngoro-inĩ nĩkuo kumaga meciria moru na ũragani, na ũtharia na ũhũri ũmaraya, na ũici na kũiganĩrĩra igenyo na njambanio, thĩinĩ wa Mathayo 15:19. Nĩgũkorwo kanua karagia maũndũ marĩa maiyũrĩte ngoro, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 12:34. Rĩu tũgũthoma Afilipi 2:3-4, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ makinya marĩkũ Paũlũ augaga mangĩkinyũkio ma kũgĩa ũrũmwe kanitha-inĩ? Nĩtũthome Afilipi 2:3-4. Riugaga atĩrĩrĩ, mũtikaneke ũndũ mũkĩenda kwĩguna inyuĩ ene, ona kana nĩ ũndũ wa kwĩgatha, no ikaragai mwĩnyihĩtie, o mũndũ agatuaga mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mwega makĩria yake mwene. O mũndũ wanyu ndakarũmbũyagie maũndũ o marĩa mamũkoniĩ, no nĩ arũmbũyagie maũndũ ma andũ arĩa angĩ onamo. Ciugo cia Paũlũ ciheanaga mbica ya wĩnyihia. Kwĩnyihia kwa meciria, gũtĩĩa arĩa angĩ makĩria ya ithuĩ ene, na kũrũmbũiya mabataro ma arĩa angĩ na to maitũ tu. Nĩ ũhũthũ kuuga gũkĩra gwĩka, githĩ tiguo? No maya nĩ mawatho ma bata kũiga meciria-inĩ maitũ hĩndĩ ciothe tũraingĩrana na arĩa angĩ. Kaingĩ mĩario-inĩ nĩ tũrĩ mũtugo wa kũrongoreria icokia ritũ rĩa kĩrĩa kĩrerwo, handũ ha gũthikĩrĩria nĩguo tũtaũkwo ũrĩa mũndũ ũcio ũngĩ arauga, na kũgeria kũrora maũndũ na muonere wake. Kaingĩ mang'ũrĩ maumanaga na kwaga kũiguanĩra maũndũ-inĩ manini marĩa mangĩthemwo na gũthikĩrĩria. No tũkorwo tũtiretĩkanĩria, no gũthikĩrĩria na kũmatha gũtaũkwo muonere wa mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ikinya rĩa mbere rĩa gũthondeka ũkinyanĩria na mwĩhoko. Paũlũ nĩaragia igũrũ rĩa ũrũmwe ũrĩa ũheanagwo nĩ Roho thĩinĩ wa Aefeso 4:3, ũrĩa ũrehaga thayũ ũrĩa ũtũnyitithanagia, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aefeso 4:3. Kũngĩkorwo kwĩna mang'ũrĩ kanitha-inĩ, Roho Mũtheru no ahorerie makũmbĩ na atũrehere ũrũmwe na arehe thayũ. O gĩcigo-inĩ gĩkĩ Paũlũ nĩaragia igũrũ wa ũrũmwe ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia, ona wa kũmenya mũrũ wa Ngai, thĩinĩ wa Aefeso 4:13. Maya merĩ nĩ matarainie. Gũkorwo na wĩtĩkio o ta ũyũ, ũtaũku o ta ũyũ wa maandĩko matheru iria ciumaga kũrĩ kũmenya Kristo na morutani make, nĩ cia bata nĩguo ũrũmwe ũtũũre gatagatĩ-inĩ witũ. Mũthikĩrĩria, nĩ gĩkuũ kĩa mũthemba ũrĩkũ kĩa mũndũ we mwene kĩngĩtũtwarĩrĩria harĩa nama tũngĩtĩĩa arĩa angĩ gũkĩra ithuĩ ene? Tũngĩruta gwĩka ũũ atĩa? Ngwatanĩro itũ ĩngĩkorwo na ũtiganu atĩa ithuothe tũngĩtũũrania ũguo? Ĩno nĩ lesoni ya 4, mũthenya wa Jumaine, mweri wa mbere kana Januari 20, mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ gwĩkĩrwo meciria kana gũthĩnjwo meciria. Gwĩkĩrwo meciria kana gũthĩnjwo meciria. Mũigana wa kambuni thĩinĩ wa thĩ iria irathiĩ na mbere gũthondeka tekinoronjĩ ĩrĩa ĩranyitithania hinya wa kambiuta na meciria ma mũndũ nĩ ũrongerereka. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga na kũnyitithania meciria na kambiuta, ataaramu a sayansi marehoka nĩ mekũrehe ũgarũrũku meciria-inĩ maitũ kũgerera kambiuta. Ona akorwo gwĩkĩra tũcuma mũtwe no kwĩranĩre maumĩrĩra mega-rĩ, na nĩmo gũteithia kũhonia mũrimũ wa kĩbaba na kũgiĩka nĩ meciria na mũrimũ wa kũinaina, kũhũthĩrwo na njĩra ingĩ njũru ti ũndũ mũritũ kũhũra mbica. Kũgwata meciria ma mũndũ gũtingĩkorwo kũraihĩrĩirie. Na njĩra imwe ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũkinya gũkũ. Meciria maitũ mahana kambiuta, no nĩ manene makĩria. Ũhoro ũrĩa ũthereraga o mũthenya nĩ ũthondekaga hakiri citũ, ũgathondeka meciria maitũ, na ũgatongoria ciĩko citũ. Tũngĩtobokia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria,
Mwĩcirĩrie wa andũ a thĩ nĩ ũingĩraga meciria-inĩ maitũ na tũkambĩrĩria gwĩciria tao. Nĩ ta meciria ma andũ arĩa angĩ mekĩragwo kana magacinĩrĩrwo meciria-inĩ maitũ. Twagĩrĩirwo kũhana Jesũ, gũkorwo tũrĩ na meciria ma kĩroho tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aroma 8:6. Gũtirĩ mũndũ ũĩ meciria ma Ngai o tiga Roho wa Ngai, ũrĩa Paũlũ augaga nĩ ngũrani na roho wa gũkũ thĩ thĩinĩ wa Korinitho wa mbere 2:11 na 12. Mũrutani witũ nũ? Na nĩ atĩa tũreruta? Tũgũthoma ibuku rĩa Afilipi 2:5, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ũreciria kuuga mwĩcirĩrie wa Kristo nĩ kuuga atĩa? Nĩ tũthome Afilipi 2:5, ugaga atĩrĩrĩ: mwĩcirĩrie wanyu wagĩrĩirwo ũtuĩke o ta ũrĩa warĩ na Kristo Jesũ. Mũthikĩrĩria, mũico-inĩ no tũgarũre meciria maitũ, no tũtingĩgarũra ngoro citũ, no Ngai ũngĩhota. Roho Mũtheru nĩ abataraga gũtũthĩnja ngoro na rũhiũ rwa njora rwa roho tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aefeso 6:17, na kiugo kĩmuoyo na hinya kĩa Ngai gĩgatheca gĩkagayũkania muoyo na roho, ona gĩkagayania marũngo na maguta marĩa makoragwo mahĩndĩ-inĩ, na ningĩ gĩgatuĩra meciria na matua ma ngoro tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ahibirania 4:12. No kũgerera Roho Mũtheru tu tũngĩmenya wega, tondũ kũringana na mũmbĩre witũ ngoro citũ nĩ itũhenagia tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Jeremia 17:9. Kiugo gĩa Kĩhibirania gĩa kũhenania nĩkĩo akov, kiugaga thĩ ĩna mĩtũri ĩrĩa ĩtũgũithagia, na makĩria ya ũũ kiugaga meciria ma gũtanga mũndũ, mathiũrũre na moru. No nginya tũgarũrwo nĩ kwerũhio kwa meciria maitũ nĩgetha tuonanie wendi ũrĩa mwega na mwĩtĩkĩrĩku wa Ngai tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aroma 12:2. Nĩkĩ harĩ bata kũrũmĩrĩra ũrĩa Paũlũ atwĩraga haha atĩ ũhoro wa kũrĩkĩrĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ-rĩ, nĩ atĩ maũndũ marĩa ma na marĩa ma gũtĩĩka na marĩa ma kĩhooto na marĩa matheru na marĩa ma kwendeka na marĩa ma kwĩrirĩrio, angĩkorwo kũrĩ na maũndũ mega kũna na ma kũgathĩrĩrio-rĩ, mwĩciragiei ũhoro wa maũndũ ta macio. Augĩte ũũ thĩinĩ wa Afilipi 4:8. Ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Jumatano, mweri wa mbere kana Januari 21, mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ mwĩcirĩrie wa Kristo. Mwĩcirĩrie wa Kristo. Mũthaki wĩtagwo Muhammad Ali rĩmwe nĩ augire atĩrĩrĩ: nĩ niĩ mũnene mũno. Kũrĩ mweri wa Agasti mwaka wa 1963, mĩeri 6 mbere ya kũhotana kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũthako wa kũrũa na ngundi wa thĩ, ona nĩ arutire rwĩmbo rwetagwo nĩ niĩ mũnene mũno. Ali hatarĩ nganja arĩ mũthaki mũnene, no ndarĩ mũhiano wa kũrũmĩrĩrwo angĩkorwo mũndũ nĩ arenda mwĩcirĩrie wa Kristo. Mũgarũ na ũũ, Jesũ ndarĩ mehia ona marĩkũ. Ona akorwo nĩ ageririo na maũndũ mothe o ta ithuĩ tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ahibirania 4:15-rĩ, ndehirie ona na meciria. Ona kũrĩ o ũguo-rĩ, Ahibirania 5:8 nĩ yonanagia ona gũtuĩka arĩ mũriũ nĩ erutire gwathĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa anyarirĩkire. Wathĩki wa Jesũ kũrĩ wendi wa Ithe wakoragwo ũrĩ mwagĩrĩru hĩndĩ ciothe. Gũtirĩ hĩndĩ aregire gwathĩka, ona akorwo hatarĩ nganja maita maingĩ ndwarĩ ũndũ mũhũthũ. Tũgũthoma Afilipi 2:5-8, mĩhari ĩrĩa amwe maugaga nĩyo ĩrĩ hinya mũno na mĩthaka mũno ya maandĩko matheru. Tũcokie ciũria ici. Nĩ atĩa Paũlũ aratwĩra haha? Nĩ maũndũ marĩkũ ciugo ici ciugaga? Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno-rĩ, nĩ atĩa tũngĩhũthĩra watho ũrĩa ũhũthĩrĩtwo haha mĩtũrĩre-inĩ itũ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Afilipi 2:5-8. Riugaga atĩrĩrĩ: mwĩcirĩrie wanyu wagĩrĩirwo ũtuĩke o ta ũrĩa warĩ na Kristo Jesũ. We-rĩ, ona gũtuĩka arĩ Ngai ndonire kũiganana na Ngai tarĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, nowe nĩ gũtiganĩria atiganĩirie ũnene wake wothe agĩtuĩka ta ngombo, agĩciarwo ta andũ a gũkũ thĩ. Na akĩahana ta mũndũ-rĩ,
akĩnyihia na agĩathĩka o nginya akĩũragwo, o kũragwo kũrĩa kwa mũtharaba. Mũthikĩrĩria, Jesũ ũrĩa ũiganaine na Ngai, ũrĩa nĩ Ngai, to kuoya oire mwĩrĩ wa mũndũ we mwene tu, no nginyagia nĩ atuĩkire ngombo kana ndungata, agĩcoka akĩĩruta we mwene ta igongona rĩa mehia maitũ. Handũ hangĩ Paũlũ augaga atuĩkire kĩrumi nĩ ũndũ witũ, thĩinĩ wa Agalatia 3:13. Ngai, mũmbi witũ, nĩ akuire mũtharaba-inĩ nĩguo atuĩke mũhonokia witũ, na ũndũ ũcio nĩ wabataraga atuĩke kĩrumi nĩ ũndũ witũ. Tũngĩambĩrĩria kũiguithia meciria maitũ atĩa ũrĩa ũndũ ũyũ ũrauga? Ona mũno makĩria rĩ, tũngĩka atĩa ũrĩa maandĩko maya matwĩraga twĩke, noguo nĩ kũgĩa na wendi o ta ũcio wa kwĩnyihia na kwĩruta igongona nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ? Handũ hangĩ Jesũ augaga atĩrĩrĩ, ũrĩa mũnene thĩinĩ wanyu nĩ atuĩkage ndungata yanyu, nĩ gũkorwo ũrĩa wothe wĩtũgagĩria nĩ akanyihio, na ũrĩa wothe wĩnyihagia nĩ agatũgĩrio. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Mathayo 23:11 na 12. Ũndũ ũyũ na njĩra nyingĩ nĩ wonanagia ũrĩa Paũlũ nake atwĩraga thĩinĩ wa Filipi 2:5 nginya 8. Na ciugo ingĩ cia hinya makĩria, Paũlũ nĩ augaga haha ũrĩa augĩte hau kabere wĩgiĩ kwaga gwĩka ũndũ o wothe na kwenda kwĩguna na kwĩgatha, thĩinĩ wa Filipi 2:3. Tũngĩka atĩa igũrũ wa ũrĩa Kristo atwĩkĩire, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Filipi 2:5 nginya 8? Nĩ icokia rĩrĩkũ rĩngĩkorwo rĩagĩrĩire kana rĩrĩ rĩega rĩa ũrĩa Kristo atwĩkĩire, hihi makĩria ya kũgwa maru-inĩ na kũmũthathaiya? Nĩkĩ arĩ ũru mũno gwĩciria mawĩko maitũ no mongerere kĩndũ kũrĩ ũrĩa Kristo arĩkĩtie gũtwĩkĩra? Ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Aramithi, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 22, mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ hitho nene ya Ngai. Hitho nene ya Ngai. Mũhari wĩ ngumo Bibilia-inĩ nĩ Akorinitho wa mbere 8:2 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩciragia atĩ nĩ oĩ ũndũ-rĩ, ndoĩ ũndũ ũcio wega ta ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũũmenya. Gũtirĩ ũndũ tũĩ ũhoro waguo wothe, no twĩrute ũndũ ũngĩ hĩndĩ ciothe wĩgiĩ ũhoro o wothe. Hihi nĩ ũma ũrĩkũ ũngĩ makĩria ya ũyũ wa maũndũ ma ũtũũro wa tene na tene ũnyitithanĩtio na ũngai na ũmũndũ? Paũlũ kaingĩ nĩ aragia igũrũ wa kũnyihio kwa magegania kwa Jesũ na njĩra ya gũtuĩka mũndũ. Nĩ ũhoro ona igũrũ rĩtangĩhota gũtarĩria. Tũgũthoma icigo ici: Aroma 8:3, Ahibirania 2:14 nginya 18, na Ahibirania 4:15. Tucokie kĩũria gĩkĩ: nĩ maũndũ marĩkũ makuruhanirio na kũnyihio kwa Jesũ nawe kuoya mũhianĩre wa mũndũ? Nĩ tũthome Aroma 8:3 ugaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo Ngai nĩ ekire ũrĩa watho ũtangĩahotire gwĩka nĩ ũndũ wa kwagithio hinya nĩ mwĩrĩ. Ngai nĩ atũmire mũriũ oke gũkũ thĩ ena mwĩrĩ ũhana ta mwĩrĩ ũyũ witũ ũrĩa wĩhagia nĩ ũndũ wa mehia ma andũ, nake ena mwĩrĩ ũcio agĩtooria mehia. Narĩo ibuku rĩa Ahibirania 4:15 ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo tũtirĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũtangĩhota gũtũiguĩra tha ũhũthũ-inĩ witũ, no nĩ tũrĩ na ũmwe wanagerio ikĩro-inĩ ciothe o ta ithuĩ, no ndaigana kwĩhia. Nĩ tũthome ibuku rĩa Ahibirania 2 kuma mũhari wa 14 nginya wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ, kuona atĩ ciana icio irĩ na mwĩrĩ na thakame-rĩ, we onake atuĩkire o tao mwĩrĩ-inĩ, nĩgetha na ũndũ wa gĩkuũ gĩake ahote kwananga ũrĩa ũrĩ na hinya wa gĩkuũ, nake nĩwe mũcukani, na ohore arĩa matũire mohetwo kombo-inĩ matukũ mao mothe nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gĩkuũ. Nĩ gũkorwo ti-itherũ ti araika ateithagia, no ateithagia rũciaro rwa Iburahĩmu. Na nĩ ũndũ ũcio no nginya angĩahananirio na ariũ na aarĩ a ithe maũndũ-inĩ mothe, nĩguo atuĩke mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ũiyũrĩtwo nĩ tha na mwĩhokeku agĩtungatĩra Ngai, na nĩguo arute horohio nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Nĩ gũkorwo we mwene nĩ athĩnĩkire rĩrĩa ageragio-rĩ, nĩ ahotaga gũteithia andũ arĩa mageragio. Mũthikĩrĩria, kwahotekekire atĩa mũrũ wa Ngai kũgerera wĩra wa Roho Mũtheru
na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Luka 1:35 gũtuĩka Ngai mũndũ nda-inĩ ya Maria. Nĩ ũndũ ũgegagia meciria ũrĩa ũtangĩkua na wa gũtũũra tene na tene, o rĩmwe atuĩkire mũndũ ũngĩkua. Ĩyo nĩyo ngoro ya kĩrĩa Paũlũ etaga hitho nene ya Ngai thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 3:16. Rwĩmbo-inĩ rũthaka rwa Afilipi 2, Paũlũ haha nĩ ataragĩria kũnyihio gũkũ wega makĩria maũndũ-inĩ mamwe gũkĩra handũ hangĩ thĩinĩ wa maandĩko matheru. Wa mbere nĩ kũhanana na Ngai, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Afilipi 2:6. Kiugo morph kana mũhiano kĩaragia igũrũ wa mũhianĩre wake wa ũngai, atĩ Jesũ aiganaine na ithe. No ũringithanie ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 1:1. Wa kerĩ nĩ ecumire, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Afilipi 2:7. Mũhianĩre wĩkĩriga wa Jesũ gũtiganĩria ũnene wake wothe nĩguo atuĩke mũndũ biũ na agerio ta ithuĩ nĩ wa kũgegania. Wa gatatũ nĩ enyihirie, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Afilipi 2:8. Jesũ nĩ aumire ũnene-inĩ agĩtuĩka ndungata nĩ ũndũ wa kũiyũkia ũmũndũ, mũgarũ na muoroto wa Shaitani. Wa kana nĩ gĩkuũ, nginya gĩkuũ mũtharaba-inĩ, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Afilipi 2:8. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gĩconoko ya gũkua ta ĩrĩa Jesũ athurire, thutha wa kũmĩbanga na ithe gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Zakaria 6:13, akĩonania mbere ĩyo na mũhiano wa Musa akĩoya nyoka ya gĩcango igũrũ thĩinĩ wa Ndari 21:9 na Johana 3:14, na kwoguo agĩtuĩka mwĩhia ũcio ũtarĩ mwĩhia, nĩgetha thĩinĩ wake tũtuĩke ũthingu wa Ngai, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ 5:21. Nĩ atĩa kũrongoreria ũrĩa Jesũ atuĩkĩire mũtharaba-inĩ, tũkĩrora mũtharaba ta mũhiano wa kwĩheana na wĩnyihia, kũngĩtũtua kana kwagĩrĩirwo nĩ gũtũtua enyihia na agwathĩkĩra Ngai. Ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Jumaa, mweri wa mbere kana Januari 23, mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Wendo ũrĩa wothe wa ithe witũ ũkĩte gũkũ thĩ kuma rũciaro nginya rũngĩ kũgerera ngoro cia andũ, ithima ciothe cia wororo iria cianahingũka mĩoyo-inĩ ya andũ, nĩ ta kamũtaro kanini mũno gathiĩte iria-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ mĩhaka, gakĩringithanio na wendo mũnene ũtangĩninwo wa Ngai. Rũrĩmĩ rũtingĩhota kũũtarĩria, karamu gatingĩhota kũwandĩka. No wĩcũranie igũrũ waguo o mũthenya wa ũtũũro waku, na no ũũcarie maandĩko-inĩ matheru na kĩyo nĩguo ũtaũkwo, na no ũhũthĩre hinya na ũhoti wothe Ngai akũhete ũkĩgeria gũtaũkĩrwo wendo na tha cia Ngai witũ wa matu-inĩ. Ĩndĩ ũyũ nĩ ũndũ ũkĩrĩte macio. No ũthuthurie wendo ũcio kwa ihinda iraya, no ndũngĩtaũkĩrwo ũnene kana wariĩ, ũriku kana ũraihu wa wendo wa Ngai wĩgiĩ kũheana mũrũwe akue nĩ ũndũ wa thĩ. Ũtũũro ũtathiraga guo mwene ndũngĩhota kũũguũranĩria. Ĩndĩ rĩrĩa tũgũthoma Bibilia na tũgecũrania ũhoro wĩgiĩ ũtũũro wa Kristo na mũbango wa ũhonokio, mohoro maya nĩ marĩhingũragĩra ũtaũku witũ makĩria na makĩria. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White thĩinĩ wa Testimonies for the Church, karatathi ka 740. Ningĩ nĩ augĩte atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũramũkĩra morutani ta ũrĩa Musa ekire arĩ thukuru ya Kristo, nĩ atĩa tũngĩruta? Kwĩyambararia? Gwĩtũgĩria ithuene? Aca na ma. O ũrĩa tũrathiĩ na mbere kwĩruta thukuru-inĩ ĩno, noguo tũgũthiĩ na mbere kuongerera wĩnyihia na kwaga gũtũgĩria meciria. Tũtiagithĩirwo nĩ kũigua ta tũthomete kĩrĩa gĩothe kĩbatiĩ kũmenywo. Twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra wega iheo iria Ngai atũhete, nĩguo rĩrĩa tũkagarũrwo kuma gũkorwo tũrĩ andũ mangĩkua tũtuĩke a gũtũũra muoyo-rĩ, tũtigatiga kĩrĩa twĩgwatĩire, no nĩ tũgagĩkua nginya mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Njiarwa-inĩ nyingĩ itagathira cia ũtũũro wa tene na tene, Kristo na wĩra wake wa ũhonokio nĩguo ũgakorwo ũrĩ ũhoro ũrĩa tũgakorwo tũgĩthuthuria. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White thĩinĩ wa manuscript ya 36 ya mwaka wa 1885.
Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Nĩ na njĩra irĩkũ wĩyoneire ũma wa wendo wa Ngai? Kĩrathi-inĩ arĩrĩriai igũrũ wa njĩra itiganĩte mũmenyete na mũkona wendani wake. Kĩũria kĩa igĩrĩ. Jesu okire ahana ta mũndũ ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Filipi 2:7. Ũũ nĩ kuuga atĩa? Ringithania na Aroma 8:3. Arĩrĩriai igũrũ rĩa icigo ici mũgĩciringithanagia. Kĩũria gĩa ithatũ. Nĩ moritũ marĩkũ ma ũrũmwe kanitha wanyu ũng'ethanagĩra namo? Thengia ya moritũ o mothe-rĩ, nĩ kĩĩ wendi wa kwĩnyihia na wa kwaga gwĩka ũndũ o wothe na kwenda kwĩguna kana kwĩgatha ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Filipi 2:3 ĩngĩkorwo ĩrĩ njĩra njega mũno narĩ ya kwambĩrĩria kũnina mathĩna maya? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Mũthikĩrĩria, lesson ya kana yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya gatano, na kĩongo kĩa lesson ĩno ya gatano nĩ gũkenga ta njata cia ũtukũ. Gũkenga ta njata cia ũtukũ. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma kiumia kĩa January 24 nginya January 30 mwaka wa 2026. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo na ithuĩ, nĩ tũcokie ngatho tuganĩre ũhoro haha. Mũthingu nĩ ngatho nĩ gũtũkinyĩria kahinda gaka tũkaigua kiugo gĩaku. O mũndũ harĩa arĩ mũrathime, no mwĩke wega kiugo kĩrĩa twaigua gĩtwake na kĩhote gũkorwo na ndereti na andũ arĩa angĩ, tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki waku. Twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ, amen.